mbere ya riũa kũratha. Mĩhang'o ya o mũthenya ĩkoragwo yambĩrĩirie thukuru-inĩ ũyũ wa kũrũnga mĩtugo wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Na gũkũ tũgacemania na airĩtu anini kuma ituri itiganĩte cia bũrũri arĩa marehetwo hamwe nĩ ũndũ wa kuna watho. We have children who are truants who they ran away from school and they ran away from home to the streets, and these are the girls, most of them have ended up here. Airĩtu aya nĩ maratũhingũkĩra ngoro na gũtarĩria kũrĩa matereire makinya. Ndarĩkia cukuru, ndaurire mũciĩ, gĩthiĩ kwa arata akwa. No tukĩambĩrĩria kũnyitana, rĩu twathiaga kĩrabu na boyfriend itũ. Tuma hau kĩrabu, tukainũka mũciĩ kwao. Ano twambĩrĩria gũtũmĩra ndawa cia kũrebia, kunyua bangi, kunyua njohi. Twabangĩte kũrĩa tũthiĩ Mombatha. Njĩra twĩkwa na anake ngeri magĩtũgũrĩra njohi ithuĩ tũkĩnyua. Demwe nĩ thigari cia traffic. Wangari nĩ aratarĩria ũrĩa nyina mũciari orire mũciĩ na kũmũtiga moko-inĩ ma cũcũ wao, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie akora mũciĩ kuona kũrĩ maũndũ mataiguithanagĩria. Cũcũ ndahotaga kũni understand mabataro makwa, ndamwerethera ndarenda kũigua, rĩu nĩ ũngĩona life ĩyo nĩ hard. Na tondũ ĩrĩ kũhũma ndĩrĩ mũtĩ tombaga, magĩkorwo ũrĩa merĩgagĩrĩra tiguo kwarĩ. Wĩra witũ warĩ kũiya na gũthiĩ kũgũra ndawa icio cia kũrebia. Okorwo ndiarĩ na mbeca ndathiaga ngaiya mbeca cia mama, kana mama akaiya mbeca cia mamu wao, nĩgetha tũgathiĩ rwĩmbo. Thutha wa gũcario kwa ihinda iraya, mũthia makĩhobanĩrio imamo-inĩ kũrĩa mehithaga, na haha nĩho mekorire gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa watho. Ti ciana nyingĩ cinyitithagio nĩ aciari ao na ngĩona nĩtamenete. Until Tuesday, Wednesday nĩguo ngĩtwarwo igoti-inĩ tũkĩambĩrĩria kesi. Thengia ya kanya karĩa mahetwo gwĩcokera na kũrũnga mĩtugo, airĩtu aya nĩ mahetwo kanya ga gũtwarithia na mbere mathomo mao, kũrĩa arutwo matanyihĩire 15 megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ. Oho nĩ mahetwo kanya ga gũthoma maũndũ matiganĩte ta gũtuma nguo na maũndũ megiĩ ũthaka nĩguo kũmahotithia gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere rĩrĩa makauma mũciĩ ũyũ. Ciũkaga nĩgetha citeithio gũcenjia mũtũrĩre wao ũrĩa maratũraga na kũu nja. No maingĩra gũkũ rĩ nĩ magayanagio tondũ ciana ici ikoragwo itigĩte gĩthomo cirĩ levels different. Hĩndĩ ya icera ritũ thukuru-inĩ ũyũ nĩ tũracemanirie na Salome Gashabi ũrĩa waingĩrire thukuru-inĩ ũyũ mwaka-inĩ wa 1966 na thutha wa kũrĩkia mathomo make akĩgĩra na kamweke ka wĩra o kuo. 1989 ngĩandĩkwo gũkũ ndĩta matroni wa ũtukũ, ngĩruta ũtukũ mĩaka 20, rĩu ndutaga welfare. Ta ũmwe wa arĩa magereire thukuru-inĩ ũyũ, Salome nĩ aratara aciari gũikara hakuhĩ mũno na ciana ciao kuona na ũrĩa mangĩmenya mĩtugo yao ĩgĩcenjia. Ũguo generation ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia. Rĩu nĩ wega mwana ũka-understand, okorwo mwana arenda ũũ ũkamwarĩria. Mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ mũnini, na nĩkĩo aciari a ciana ici matangĩrira kũrehe ciana ciao thukuru-inĩ ũyũ. Ona thengia ya gũkorwo mohanĩtio hamwe nĩ ũndũ wa kuna watho na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, o ũmwe wa airĩtu aya marĩ thĩinĩ wa thukuru ũyũ marĩ na kanya ga gũthondeka na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrigiti kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.